Bodoshi ni mwana wake na kurudizia wea. Ukoroko yawe teki wa mwe. Nyodo mwana wake na kushiraniro. Na kushiraniro na modo hawe goma. Na wea hawe gai. Na mwoto nyitanete wako. Tuyawe teki wa mwe. Dera tu teki ya vini wale tuwa ya Jesu. Tuwikere forolito. And this is what we believe in. And this is what we talk about. This is what we preach. Lakini kile toa ni horo akio. Miaka taiko mimedhiru makanisa na mateto maige. Igomana neto kina mekera ya bara na stage ni. Ona ndo makasharazi na makaiga mauti. Na ugo wanga mekete ne wega. None kugota Paulo. Kwa hiyo ndio kile magogona ile manyu. Na ndako ana muri kiro kia wega. Na ndako mu magogona maikimu ina magerera no hekimu akataka ile kama ndako ile kiande keto yake kya muri ruga ile toyo. Na kile ko kuhujo horo ake nugo mukimenye. Dayira toyo ayo ndio ina batewe igete. Isike shole mwana amenya muri sawa. Ishori shishwa hiya Paulo aliye. Akina kolia kolia terairo. Nesira na Timotheo. Weta kwa nene. Paulo akinya kwa diro kama gogona ile mara kwa kolia magogona maike. Atosho maina magera. And the Bible says ni mari na kio pio. No heki mwakiate ketu. Geke kia mwingo kaiye toyo. Hali atosho maka na kikino. Ni mahoyaga kaisia mahiga. Kaisia doro. Kaisia nyeki. Kaisia mahiga maroe. Gire shono mahote te kwe akira na ile kaisia ona izako. Mara soka maka uganona kuhano. Netore shigata kwe kaiyeke. Ele nade kete itoishi. Tohoko de kia kaisi to nexo. Nada to timi wega ni tutinga hayo. He open. Hata hiyo toko hatika hayo guo. Na tuateke haha naho. Na hata yeke. Etoe ototoi. Anu mule nyo mwayo kamodo ama teigirie. Akimera mwena jaidi ike. Na mule kuhujo hata yeo. Etoe. Kayo ni otoi haro. Tona ruana maidali tuateketia kona. Ate Uhuru Potiko tukomea nyeki. Gaida wato shokali ya meshamanio. Ila ya roroka na kwa Uhuru Park. Makiri na magana mato. Warogake wacho kona tia kule wabisine siya mae. Wabisine siya megota. Koyo ile ato. Hedera imoto kweto yang rin. Au maga koya anayo gito. Lele ato maga ite meta kwa K.A. Paul. Lele kwa kagata meta kwa Moli Saruro. Lele kwa kagata hii Kenya. Kuro kuru washu kagiro. Let the greatest men and women of God in the world. Tutana chego kuwa kaisia mehuko. Kaisia tegeke. Kaisia hago johero. Kaisia to shufa sia maguta. Tutana chego panda beru. Ya 210. Tutana chego asoma ujumbe yoko hapa chini. Gayo watu magatona noka crowd ko yole ado. Gayo watu maga Uhuru ko foro ke ko jage to ka stadium ke yole me roga na ado. Odori ora kenia na mana tidaro ni ati. Gaye no toy watu male ke ko memenya. Ne gaye nyota giruo. Ne ka huiruo. Ne gaye no ita ko pia ya hera. Todo ni ode na waitu ome. Mwana kamunini toyo. Dokana leke okinyo heroine ni goma. Bodo mukinyo heroine elo natavika. When you are in the wilderness. Katatene aleke okudoma yage vira. Ilago kwa shiriki kini moro kwa tano tu. Only 50,000. Akana yao bomu wakalipue. Nani kura gado wao. Nilo doke. Todo ni modo mutika kaya kinyo hado na todo ya brother. Foroli wa kogo. Atoma bena. Out of desperation, and your production have been prove I think it took out of the day. I do a call all the man to kill me. What did follow your yenge? Madame do Magata Cogo. Namagituka hold your kid all day. Natomati Nagani call your man in the Bunisio. Fatano Ramaya Kuruka Kwana to go. Lua
kiuga. Hello papa. Opela ku telephone. Okiuga hey. Yeah, mageka. Yeah. Yuko yembela. Weka waka. Yeah. Kita itoka na waile tumaro kalumeta amaleko huo. Dakwela ndosho ode neini. Fori mogi makinya nyina. Showe tatawe. Showe kora hora besi nyina soro. Ukale drama. Na haune odore kaporo yoyo. Yadwa nini madara iwana woko daisi. Ale madara nanye bwa yadwa kale. Gina wina toro bwa dekete. Ona hada isi dora makieta hame na nyebo. Nyebo tu. Totoli kimudu kare dekete oria. Awa ete kona fana. Kera keketa iti ya leo. Neko ina. Luka kekiro oga kira. Kage ya goshiria. Oge shirio kauga. Esa kite dero kire kire kiara kia kai redio. Eke ne kiara kia kai ne kiara akamenya kugera na iniro. Dole ne kire kire ko kia kai kitai niro. Oke go ba iru yangai. Eke tamboro ka iru. Ne iru yangai ake kiro adribu. Iru. Ne iru de uga hawa iru. Iru torai na iru. Jeko iru asoka ura internet adna ageta na raunchi. Aga to ya oko mono to raunchi. Iru oso ina iru o kini ne kiara. To na esi ne siga saka ida ino. Kutiro kurio to sio ino ita ko human anatomy. They don't show what they're going to do. You can't desperate. In desperation, you do anything. You say anything. Nato itoreke muere. Dokete kira onari. Ona igwa koma gotite kike okike weoide. Dokete kira koina bera mohiana no. Adokete kira ke kora te kaga na ora toi. You cannot be me. You cannot be me. You cannot be me. You cannot be Moyai. You cannot be Wanja. You will always be yourself. Dikituka moyo, dikituka ai, dikituka Benhin, dikituka Miles Monroe, na dikituka TT Jet. Koko dikituka mahucheruka hucheraya. Dikituka noga kariso paha, and kari meka dameri he. Akari tabi hana wifaka. Akari sampai harisa ai. Dikituka woni. Chere huja Amerika. Mahuteke kale kwa hapa. Na wako muhujomo makoka kia TV. Tara hi hago tota. Ana pandi hi ha. Dikituka jetini. We ete to agabe huo. Na kika bogo ndo batende kala. Nina nijara kiko jania. No kifiti kone koma goshiria. You are a failure. You are inadequate. You become a copycat. Okironi koma ndo mudaka kokora ito shio desia kuhedia. Okay, hakani ya to mwaki de kone koma hau. We hakani we ya osina okana nogo. Wewe mudakamuno because you are free and wonderful. Tukaike koma kuike to desperation. Te dire mwega, dire mwage neru. Mudo ake koro kina make koma ake mairia. Mago shiaro manyina. Aga koroni ga dakiro make kota mangani arani hado. No kapasa via pain yako koro make koma nana. Nega lo hado magi. Utibike to ni koma. Appreciate yourself. How do we do it? Nene joy korara. Nene joy kotitale kuodaka. Nene joy korara. Karafati dana koma karafati no numuge no mwe. Nene joy kurewa. Nene joy kohuje itale pia. Nene joy kohuje itale te. Okahujo kaigwa diorora imata pahuni. Kwa ndiye kaina kera moyana no. Todona kujume tele joy jera hakuo. Nene joy lego ikarago. Wanakota soka kwa nene joy ikarago atia. Dia meta na igoni ndilo mwana wake toka. Tanote tijera kuthina. Ona koroka alisiatia. Ona koroki uko na kwa genderwa. Ona kometa bibono yake basiana. Ona kose iliano hiyokie. Koto hujeka yerea. Adore shitae. Gayeta kwa hivaine. Gayeta ikanena mohuko. Gayeta ikanena msupa. Gayone oko hujeni. And I know when I depart from this world, when I'll be buried, when I'll be forgotten,
My image will disappear from the minds of the people. People will forget how I used to look like. People will forget how I used to wear. People will forget the size of my shoes. People will forget my height, my stature. People will forget. But I know they will remember my legacy. They will remember my legacy. They remember what I did. They remember the words that I spoke. That Jehovah God is God. No bargain, no negotiation. Jehovah should know it. Oh, I miss it. I miss those days. I miss those days. Kegona ke go huje iri horo akyo. Gaisho ko kuide tira mehuko. Baguta ba mo kole tana te ina shubi. Moge kuwara. Out of desperation. Wesirite wa kule hede go kwagera muno. Wesirite ko tubia le go kweda muno. Kahana mo gulu ran to ya. Aku ebe shumari ato ara kwake. Ahora tuadi ine negara kwagere. Odo mo akyo bidiro hau. He was here on Sunday. I believe he's here. Don't know what ebe shumari. We must destroy those nails. But what you want to come with Tangera? No more than Namo. Not that the Kerry. Gayakora Ratio, Eterio, Okina, Onoga, Omoke, okay. I told you one day, my son is not rebellious. I come back what he called. The daughter sincerely as a parent, I can say my son is good. The more humble, the more very, very obedient, the more merciful, the more here. No, I'm only in the Tokunere Goma Samawaka. They were doing Kirakimo, or I really kick it. I got never kick it yet, as you call DVD, I mean, Kahaya cassette, video. The Moku Kirakimo, Tamakamo. Yeah, Kanamo Akon, I'm not worthy. What can I do you? The Motagata in our reparateo. Kahaka Kumaka get the pure, not the Tia and the Potagasoka. Nadia pure na kesida leo nadia hikuke awake. Daito siake. Yatina ni na kani. Todo moduri na hiko kina gra morio. Biblia yugane wetera etagirira. Na kala ga domio hiko. Ka morio ya loka. No la muedaga. Bili ke kwa no kevi. Kuikana ni ro kono koro dome. Na ero ka no ga gutuka. Na ngodeje. Ogo ni go weka mo. Dia mira hau. No ke ke ukatira ko uta. Kiona kui na ndiye tigereta kwa kimono leo yake kui alishoka niki akaenda to the top of his voice leo ndio ndiye nani kiumanaja wanatokwenda kile kama unakwenda kabisa ndio nani ona kile moyo wake ndio sasa ndio nani okitana hivi na nene ukina ya kole tena yo agevi leo okitana na nene ndio ndio kile kwa munyita ni kile mshokia na bale ya peredie ogwa ngo kai tonta kabia akaba korora jogu agedi ogetonya tira kwago mutheno arorete ile itore igoro arorete ogwo ndio hotoke ogiweterio mai weterio mesumare ohakwa maguta magoma ogerania ito utokio ndo toka maheni ohete arome omererwo ni othe wage kuguneka tondu theno nekituka yaku ndongeguneka wacha kuhotoka ugere uneko shoka wabagereria we hano no koiga nejankete okora yenkoi enegori noka nekoka
Agacoka gwake nĩenjoeire mehia mothe marĩa ndeĩirio kombo-inĩ icio na ihinda tũire nacio aciĩrĩgĩrĩro kuo Ngai agĩciarũrania ndĩrĩagĩrĩra muoyo. Tigai gũtira mũgĩtukanĩra mĩhianano. Mũndũ-inĩ twĩtagwo Johana hĩndĩ moka gũkorwo mũtwe wake waiyũra maĩ. Johana athomete maandĩko marĩtio nĩ mũndũ ũmwe agĩcakaya. Macakaya marĩa tũrĩ namo ũmũthĩ. Narĩ ko Ngai arahũra kanitha. Narĩ ko kĩongo gitũ, narĩ ko mũtwe wakwa nani waiyũra maĩ. Ndĩrage maithori mahana gĩthima nginya rĩrĩa kana gagaciarwo. Noguo nani itarĩ koma magongona makwa mabũrũri ũyũ gataturũrĩtwo. Ũhoro wa Gideoni ũrĩ igũrũ rĩakwa. Arĩa kwandĩkĩra ũcio nĩekũgĩa igũrũ rĩaku. Tũtigĩrĩre igongona rĩa Baali nĩtwarĩharũrũkia. Magũthiũrũrũka makorire baba wa Gideoni makĩmũria Mũrungu. Mũrungu tondũ ararĩtwo tukũ kĩmũmũra kĩcia mĩhianano. Ngai etagwo Acera. Amwe mahũthire ũtukũ na agĩcoka toro. Moka makĩruta ithe akĩmũria Mũrungu akĩmũmũria Ngai ũtukũ. Akĩrwo angĩkorwo nĩ Ngai amũmũrire na inyuĩ mũtinũke mũtireke Ngai eyũrĩrie. Mũtinũke na inyuĩ mũhurũke. Mũtireke Ngai okĩra handũ amũmũre indo ndekwĩyũrĩria. Magĩtigara ũhoro ũrĩkũ? A time has come. Gideoni marahoke. Andũ mekũrogera ũhoro ũyũ. Andũ mekũũhũthĩra. Ũrĩa mwendagia ciaca cianyu mũthiĩ kwago. Ciendiei hau tũthiĩ Uhuru Park. Ciendiei tũthiĩ Nyĩrĩ. Ciendiei tũthiĩ Afraha Stadium. Ciendiei tũthiũrũke bũrũri ũyũ. Ciendiei tũkĩanagĩrĩra. Tũtikũgĩa na gĩtĩo tũtikwendwo. No nĩ hekwĩrwo he mũgambo ũranĩrĩra werũ-inĩ. Tondũ na Johana matiamwĩtire mũndũ. Mamwĩtire mũgambo. Tondũ arorwo ndarĩ riri. Mwĩrĩ wake warĩ mũtune. Arĩ mũndũ mũhĩtu. Arĩ agatige. Na ũũkĩ wa njũkĩ cia marima. Ti cia mĩatũ. Ũũkĩ wa njũkĩ igĩkoragwo marima rungu. Nĩ ciarutaga ũũkĩ ũcio akarĩa. Ndarĩ irio ingĩ. Ndarĩ mũcinga ohaga mũkanda. Ndarĩ nguo arĩ ũgĩkuo tuge kwĩthi gũtagũtania. Koguo ndarĩ wa kwendeka. Biblia uga Jesu akĩaria ũhoro akĩbire Johana-rĩ ahanaga ta kanyeki karahũrwo nĩ rũhuho werũ-inĩ. Ũguo nĩguo Jesu amũribaire. Ahanaga ta kanyeki karahũrwo nĩ rũhuho werũ-inĩ. Na nĩ mwathire kũmuona. Mwana atekũrĩa na atekũnyua mũkĩmũruma. Niĩ mwakorakĩre na akinyua muga ndĩ mũrebi na ndĩ mũkoroku. Ũcio nĩguo Johana ahanaga. No matiamwĩtire Johana na matiamũribaire. Mamwĩtire nĩ mũgambo ũkwanĩra werũ-inĩ. Nĩ tondũ gĩta rĩu nĩ kũheo taito. I no longer need a title. Call me JJ. Wale mwĩtĩka gĩtahi. Wale mwĩtĩka ithangari. Wale mwĩtĩka ithondokani. Ciana ndĩna nyingĩ cia gwĩtanĩra ũcio. Wale mwĩtĩka mũndũ ũcio. No ndikwenda taito. Kuma na gĩtĩo ciothe nĩ tũkũiga thĩ. Nĩgetha tumĩre rĩu. Tondũ he mũgambo ũranĩrĩra werũ-inĩ. He mũgambo ũranĩrĩra. Mwathani Jesũ akirie gũcoka. Ũngĩnjũria menyeire kũ? Mwathani Jesũ akirie gũcoka. Nĩgũthoma thomete ũhoro naguo ũkandaũka. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ oma. Mũndũ ũtegwĩthomera ũhoro ndakamenya kĩhobanĩrio. Danieli 9:2 augaga atĩrĩrĩ Danieli na ũndũ wa mabuku. Rĩrĩa ndathomire ngĩkora atĩ mĩaka itũ ya gũikara ũkombo-inĩ nĩ mĩthiru. Amenyire na ũndũ wa mabuku, ti na ũndũ wa roho, ti na ũndũ wa guorio, na ũndũ wa mabuku. Agĩthoma agĩkora arĩ mĩaka 70. Na rĩu nĩekĩrire. Akĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩyo akĩandĩkĩra Danieli marũa. Nĩmũra mĩaka ya ũkombo nĩ mĩthiru. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Rĩu na ũndũ ũcio-rĩ, ona ni na ũndũ wa mabuku nĩmenyete. Matukũ marĩ marigĩrĩrio. Marĩa Biblia arauga thĩinĩ wa Kũngũĩri 23 atĩ roho mũndũ mũka ũcio nyina wa maraya nĩagaikũrũkĩrio ũhoti umĩte kũrĩ nyamũ ĩrĩa yonetwo mbere. Na ĩyo yonetwo mbere nĩ Caitani. Amũikũrũkĩrie hinya wa kũhĩngĩca thĩ yothe na athamaki othe arĩa anene a thĩ. Arĩa mwĩtaga G7. Mabũrũri marĩa marĩ ũhoti thĩinĩ wa thĩ. Nĩgetha ũmaraya ũmodifayagĩrwo England ũkeherio na gũkũ Kangũĩ. Ũmaraya ũgathondekera Amerika ũgekagĩrwo kaimbaga gwitũ. Nĩkĩo thaa ici nginya ciana cianyu igĩthiĩ cukuru mũramagũrĩra thimũ na hitho. Nĩgetha mwana kona thimũ na ĩkorwo na internet. Nĩgetha mũndũrũme ũrĩa mendũgũ wĩ Rũraya makomage nake ũtukũ thimũ-inĩ na matirĩ nake na matirĩ wonana. Na nĩ mũthũngũ. Jesu akiuga rĩrĩa mũkona mũkũyũ waita mahuti ũkamenya nĩ hĩndĩ ya winter ĩrenda gũkinya. Nĩ hĩndĩ ya sama. Tondũ winter nĩyo ĩitithagia mahuti. Ũkamenya gathano nĩgathira rĩu tũthiĩ themithũ. Arutwo magakũnyita nĩkĩo arauga. Mũndũ ũguo twabita akĩmũthengerera. Kĩmwĩra Mwathani kwĩra nĩrogoka. Akĩmera we ndoĩ. Ona araika matiũĩ. No ithe ũĩ. Akĩmera atĩrĩrĩ. Marigĩrĩrio-inĩ-rĩ. Ici nĩcio ndariri iria mũkona. Nĩgũgoka andũ egani. Na endi. Na endi pia.
ciari no tonete ogu no tonete andu batari ciari no tonete no wonete ruciaro rutakigwa ciari mundu kuruma nyina mundu gwikia cinde ngudi mundu gutekemania nyina thi kamuhura matekemana thutha mundu waganu ati waganu niokongerereka ndironire mwanake umwe handu itekugwetaniha mathiaga na nyina kunyua nyina mumuciari biological mother na nyina koragwo mukuite ati nĩ ndereba nĩgetha arĩ wa mũinũkie nake nyina tondũ nĩ atumia aya mombĩtwo marĩ athaka sitting allowance ciho na kanci ũguo na tũmagũrũ twega na megwĩkĩra tũmini na rĩu nyina no kĩndũ ndimarapo mwanake ũyũ agakinyĩrĩra handũ ha kũũrĩrĩria nyina rĩu etagĩrĩra nyina arĩ atuĩte blackout tondũ nĩwe rĩmwe etahĩkĩire hana ũrĩa hana mũingĩrie nyũmba akeragũra mũkũrũ wake na acoka kahinga konyuma na Samia agĩkĩra thĩinĩ nyina agokĩra rũcinĩ akona ndĩrarĩ nyiki gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ nyũmba ĩno tiga my son akamwĩta akamũria ko mũndũ ũrokire gũkũ aca ko mũndũ tũrakorire thĩinĩ aca no ũranyikĩrithie nyũmba nĩni no ũraicirio rĩrĩ nĩniĩ agakĩmenya nĩ mũndũ agakia hau nĩho tũrĩ andũ magakinyĩrwo nĩ meciria ta ma mbũri tondũ wĩra ũcio ũkĩrutwo na mbũri mbũri nĩcio ciĩkaga ũguo thĩinĩ wa ũthamaki wa nyamũ kana ka mbere ka mbũri ĩciaraga na ndũrũme na gakerĩ ĩciaraga na ndũrũme no gagatatũ ĩciaraga na kayo ka mbere koguo kana ka mbũri ga gatatũ ithe nĩ brother yako na hau nĩho tũrĩ agathira mbere akiuga na hamwe na mau nĩgũgaka ndwegani andũ akwĩhũra gĩthũri mũndũ ũkĩte akarũgama ũguo na ndeita burbaita akĩaruga athomere mũnene mũthamaki arũgama aramwĩra my brother eterera mĩaka ĩngĩ ũrũgame president ũtongoria ũrĩa ũĩ no rĩu nĩ ndĩratongoria ũtongoria ũrĩa njũĩ na ũrĩa hotaga acio nĩ wandũ ũrĩa Biblia yugĩte hĩndĩ ĩyo nĩĩgakinya ĩgathira mbere koiga atĩrĩrĩ na nĩmũkaigua mbara hamwe na mbugĩrĩrio ciacio mbara na mbugĩrĩrio. If you read the Bible properly, the Bible says war and rumor. Yalikuwa yuka vita na matetezi. Yalikuwa kauga bara na kugerejo. Haya na utumelea na mujite. Haru na kokonyolera hana tokae. Kulingana na ulikoa pale na dako he. Na bara era akampanua le kugerejo. Ibara nini? Brother wewe mugoda kati toka kaya. Okora mundu ategera kirakiyete. Bari ile tukana nayo tikijita hapa. No ebaro ke horo trai no no wakada iko wakana no le ko ta kurwa na tene yo magere ya bara siode no ya hono ga matata to ikamo ko iko atuga ai futika hore kere ori ko bara o ga taitana ate sina ino ni obare na mukaigwa atero ile no ko kire araroki IMDb hema ino no tengo tapugere yo shao na bugere yo iki mukaigwa tirando abara nepugererio cia circumstances na koswo ne friction ya ibiro mutumia agethika ciana ithatũ ciaihĩ origithathi wake itiema na kĩhinganga akamathikana riũa rĩmwe manyuĩte indo hingũru bugererio nĩkaiguo maandĩko makuga kĩrĩro nĩgĩkaiguo Roma Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na dete kirego kiyo tondu matiho niruo ejija nano ite sauti ilisikika kama kilio kingi na maombolezi mengi na ile kiwalilio watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa wako osho ni ejija Romaru ejija ailete sauti ilisikika Roma kilio kingi Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa maana wako hatakubali kama kufarijiwa maana mtu hawezi kufarijika kama akili yake hakiko Kauneka kiro kila kena shari Daro ye idatu Modern madirire Serikali saidieni ejohi Ramadani tejohi Yarugera marahiki yarugera yake Musiarigera wake Rabugererio my video. These are the signs. Go to the book of
Hebrews chapter 13 and verse number 11, number 12, number 13 and 14 and 15. Neodore nyamoiye thakame acio ire hagwo ni muthĩnjĩri Ngai mũnene handũ harĩa hatheru thĩinĩ ĩtuĩke ya horohio nĩ ũndũ wa mehia rĩ nyamũ icio nĩ gũcinwo icinagĩrwo nyama ciacio keheri-inĩ ga itũũra no taguo Jesũ nake anyarirwo no taguo Jesũ nake anyarirĩirwo na nja ya kĩhingo nĩgetha atherie andũ na thakame yake mwene akĩrĩ ũguo rĩ nĩtumarei tũthiĩ kũrĩ we o kũu keheri-inĩ ga itũũra tũkuanĩre nake ũhoro wake wa kũmenwo nĩ ũndũ gũkũ rĩ tũtirĩ na itũũra rĩtagathira tũtirĩ na itũũra rĩtagathira tũtirĩ na itũũra rĩtagathira coka hau thutha mũigai rĩngĩ atĩ tũrĩa Jesũ no taguo Jesũ nake anyarirĩirwo na nja ya kĩhingo rĩ nyamũ iria thakame yacio ĩrehagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene handũ harĩa hatheru thĩinĩ nyamũ iria oh my God iria magongona ma tene marutagwo nĩ ithuĩ athĩnjĩri Ngai na no ithuĩ twetĩkĩrĩtio twĩkĩrĩte nguo iria mwonaga njĩkĩrĩte haha na ũkoha mũcibi waharũkia nguo icio wacokaga ũkaruta iratũ wakunga nguo ĩyo ĩtagwo na kĩbibilia ebodi warĩkia gwĩkĩra ebodi wetĩkĩrĩka gũthiĩ harĩa hatheru na waikĩra hau we wiki no we ũkĩarutire igongona igongona rĩrĩ rĩerwo rĩarĩ rĩa nyamũ nĩgetha mũnjigua andũ a Ngai tondũ nĩmũrũrĩte makanitha nĩmunyotetio na ũhoro nĩmugithĩtio marebeta nĩmugĩte marebeta biũ matarĩ kũndũ mangĩtũtwara marebeta nĩ kĩũndũ kiugagwo andũ othe maũganagĩra hamwe tarĩ poemu Kĩmani nĩ Kĩmani baba magana Kĩmani Kĩmani ũgĩcoka ũkĩnyua njohi Kĩmani nĩ Kĩmani hau no hakũrĩki akinya mangĩmera gwaka njoki ngakĩ mau no marebeta segera heitete moko makomo hini nĩ ihĩu mau no marebeta nĩmugĩte marebeta but they cannot help you. Let me preach the gospel to you. Kau mũgakorwo ũhoro wakĩo mũtekũmenya nĩkĩo ndĩramũhunjĩria ũmũthĩ nĩtũkoretwo tũgĩikarĩria Ngai mwathani araikara na ithuĩ na inyuĩ mũkanjikĩria o nawe akaga mwene ndathiaga gĩthomo kũndũ manya nĩngoragwo mũthuri wa kanitha Kaciamani rĩu niĩ makĩgarũrũka nĩmandigaga o handũ hakire gũkarũrwo na gũkũ gũkaigua maũndũ gũkũ kĩgarũrũkwo ngakora ndatigwo nĩtakĩra tũgũga njoma kĩhuti mũmero wa gũkũ na mabrikanu Naruruko kama Afrika ndio mundu na kikiro. Kwa mundu. Toma karuka kwa tena karuna guku. Ende hedu tukao kirona. Okora de magaruka. Mutu katinga kaina mira. Kuera na hebu ndo wa iguru. Ikitu basi. Akani tro kwa kauti. No. Bali kwa kene. Atero ki. Atero ya toka. Keu mutu ra mu kawo mu ne komenya. Ikuta mu jiri wake. Tiga ni Jesũ amũiguĩrĩire tha nginya gwa gwĩkĩra marebeta magũthingĩrĩ tondũ gũkũ ndatara nĩ andũ aigana mangĩabodi kũingĩra harĩa marebeta maraugĩrwo nĩ andũ anini mũno tondũ haingĩragwo na mbũri igĩrĩ mbũri cigana ĩmwe yetagwo Azazieli ĩyo ĩngĩ yetagwo ya igongona arĩkia gũkinya ĩno yetagwo ya igongona ĩgaitwo thakame tondũ nĩ hekarũ thakame ĩyo ĩkoywo yarĩ ya kũminjaminjĩria mũthĩnjĩri akaingĩra na thakame ĩyo kĩgongona-inĩ akauga na ũndũ wa thakame ĩno mwanake ta ũyũ ũkire gũkũ ũmũthĩ akũhe kaũndũ arĩa ekĩte ira akũhe mũndũ araruthire akũrĩrĩga kwĩragũrana mũndũ ũyũ akaigua ndiagĩrĩire nĩngwenda gũthiĩ gũtherio rĩu egũkanjĩre na nĩ hau mbũri wambĩrĩirie egũkanyumbũrĩre anjĩre nĩ ũndũ ũranyona ndĩmwĩragũria andũ kũna nani ndĩmũria wĩgagũrĩte ũ anjĩre wiki ta ĩno ndĩmũthahu mũno tondũ nĩ ana nake mbũri yake tondũ enayo ĩgathĩnjwo ngoya thakame ya mbũri ya Simon ngaingĩra nayo haha hatheru ngaminja thakame ĩyo kiugaga nĩ ndatherithia ũtheria wa Simoni thahu wake ndaita thakame kĩgongona-inĩ agatuĩka mũtheru nĩ ũndũ wa
kũrien pasasi leo kuwa thari wasema yumia rumanete ni wakua mahuma ya rutina nete ni wakua yaru mwe yatwe kanume ekanyitwa na mukada ekalmaga lyo jaitora na kamutukatela rama mutaithagia makalma na nyama oja itora igashineroho ile abantu muthejeri kayo ile ziragiro kaya chino dereka ya tobia moro ake Yesu Kristo prate kahadi akiro kamera ile bolivere kaboli kaigokona ona kaboli kaza sieri akiro wiki edome igere na nikuto mutaya turbe kakai amwanyo matirmane ngeta godrome neki mosire kakai no eto mari to manyamu no kori muno to ko haya kakai ina kaboli kakai ono ya tara kira nyamusa musi ate kwa kakai turbe kakai kori ka baba oko ya mudhe oya no kibato nyi ko separa bere agai ono muda dite kwa ke bedu mo kai kale roere yara ka ko haya ta na koma abo ora ko dina bere agai ya bimere abimere ku shokia mundo yo ai bere agai yo te bere agai vai da ko ho ka wa matua mage mundo Ora porta aquele que era no que Rússia. Quase que ele ia no nepo. Pedro no carinho por lá no carro ali. Não quero amarrar tu ia ter. Toca de moçara aí que eu acho que mueve aqui, que mueve aqui. O não é arriba. Não tinha nem eu aí na que oraina. Kalau di bere aga yuge baby baby kana nyokerera tera koya nyokerera lu tera koya nyokerera oi kokore ka turbe ka kai de to ka turbe to ni na mushi ete ko ka turbe ka gai todo ame adiro ni gai no to ateni hadi kiriai Alia mataki hapo ndero mesigana. Wena usione dada. Wena usione. Na mudi wakati moya moya kitora hoya rotambeta koruta. Na nikio kwa tubio na mudi kokomoki kati zayo mara hile sana siao. Nome na tena mono haya maikaile. Mara nile kija kuandika message. Basta pe wako. I don't even want to know you. Dada kaya komenya na matendo makulira loka hasa malia nawe. Na ndito wale toya ile na halifa etu no. Tamenya ndo makize tau. Omwana chori ole hakiate akuano kwa wale hetu apio na hadu dahera kama kapasta na moya nikizena kirigere na igere na matano maudo baudo mani niwo topo adeni matikoni ya boli adeni matikoni ya dorome adeni matikoni ya darwa adeni matikoni ya dutura adeni matikoni ya motuara mohinyu modoso motuara na waganu wake agagedeli yoni Deke doga dat adamaki matinyana gatuya. Goya mutumia watu. Komenake doga joya dome giri. Dareko. Kanai dareko. Wano kiara. Osa kwa deni onaki. Arun. Hati ekeka. Kwa deni matene mahia mawani raga. Bali raga pio. Dania kemu traga kana te kwenda. Doi kono ni ndako na kwenda. Erudo kakiro gudu neko ho. Kwa yekeda. Ana kinye kueno do na wibere. Ona ageni. Kana kwe kiama. Okinye kwe. Kana he mundu ndo nyothu. Oheto kana kana murwaru. Okinye huruke. Gaya jona korea dumego turana mehia. Akenyite mwero kabere igiri. No todo kulino no kinye kwe. Todo horo ako delio de takame. No kina haite ke takame. Na leo ndo ya oke na jeni ati ha ati alwo de jeni. Aya bakuire. Aya wo de jeni. Aya mora kuale. Na we takame. Na ina takame. Ha haite kama zutini na takame no wa jeni. Biblia una na kage to nya hale hade baade. Aku ide takame yake mwene. Mwene yake da kuiwo. Hai! Hai! Yake da kuiwo. No, I can't get out. I can eat a meat. It's a
ya toka ora au bolio kina te muda kata mo ko ora ki ati to bara ya malu ya foro yo ya li to hiyo mo na toka ko to do manyu ka mu wo tuko na wakara makeheta no tira to nyo mu wo to hora mo dogo paso kakaro kakatera mu cristiano akora ne ubori akora baba no da mi na mo fiano mo do Agora mo ko doa nyira mu mawa ya ko de mu nau ra ka mau ko gwa mo eu mora mo ma nya ka deni aka ubura jara ka dito ka sero aga geni o ka ubura atmo fata ke ka akora nda ko lekera akera politi o de maka na ma asa o ni mo fe osio aka utagethi akaya mushinga. Oh my god Sake mo ile ra ko mo anyo ya ko mo nyuwa kirama na me mo fe o ni mo dogo ni ka bara ma mo ya to hiyo ni atosio para ko ka para ku na yoru agadu kede ubori wote lokede ubori ora ke mwera kinya hau we ni to tia Ndio ile ile muno ko yana ko na ndio ile ai atono ko dele kire dile ka ndo wake ende da kona ni ko hala tawe no to ina de no mo ni na wa to tia nai wa to shile ni wonye ko shiro wa do apiro ni wo bile wa expect hala tawe ate ni ka ye kona no wali ande de mimi na ndori Kidario atobia morio anyite dorome igere ibe ni wake atiweke mwere chojeri atiweke we dorome aikere haria hathenu amida midela kame aume we mwene amekuwete we mwene ashoke na undu wa kuhurwo na gukuithio mehia na kurumwo irumi citu na kuigererwo mathina maitu aumagario anotige tuhure kiki aumagario we Ginyaja. Come on, Ginyaja. Nigeta kwa practically oria dorome siekago. Kati haba haja jirio. Kati haba haja jirio. Anyi tirowe. Ale kia kukuidio. Kuitidio nakame. Owe ake kuidio mehia. Todo kwa bo kwake. Dadia beiro inside the city. Ekerumi. Otiri gona lekerutero. Inside the city. Na le kabi bi ato ya terere. Na iduere. Eto murumirira yi. Kongo ato waliro. Okira yara mutarete te mukagodera. Ale mu menyarete comfort zone. Bibi arauga na iduere. Eto jitana na kohoro induso wako kwa. Eto romanira nake. Ja. Ake. Outside the city. Because inside the city there is comfort. Inside the city, nikukuna ridiculous, nikukuna critics, nikukuna mahoni maredo bia, nikukuna yudushisho na mwaigwa. No kwa mirila outside the city. We will suffer together with him because I'm telling you, we are in the end time. We are doing the stoppage time. To stoppage time. Anabeta kuna kwa hili muda wa ziada. Ya yoka kiruka ikaida na mufira wadirire. By the way, to extra time. Mufira ni mudiru. To extra time. And that is the reason why there's danger all over. Listen to the radio. Read your newspapers. Go to the internet. What you hear is drought and famine. Death. Famine. Hunger. Killings. Genocide and suicide.
homicide, suicide and massacre. All over. Cannibalism and infanticide. Suicide and murder. That is the news. Every day. Not to be like Torah. Tomorrow outside the city. I'm saying outside the city. But as far as we are seated, we are comfortable. It is something. 6,000 seaters. Ujai na kama hujaenda kwa kanisa wa adokirisi kana unachoka mwana uto uji hujaenda kwa kanisa wa seaters ni na Biblia roga ya mami jai na hali kwa mahali kwa numera ikesho ko jai tora na kama hujaenda kwa kake adokirisi na tome kete aro kuruka uhoro we are getting out to preach the gospel. Aramata ko ta kula mai kurana huti ani mawaga imeni. Aramata ko hata kuga imeni marute idosiao. Marute gari siao. Todo korone tena le boli mukio kira sio. Ongere moto politi. Dorome ai bokora na amehia. Dorome ai bokora na amehia. Omodo mukira free. Na mo habi mwira ku. Ei mo ko taka na mutire tishu. Na doko mo leta mwanya kutojera haha nyali liadu. Mwana mtamako kuna kamare mali matele kana mutugate ni ukali ha. Kwa kanisa tukireshia seaters. Mahoene kohoero. Neto hoe. Wenga hii utoraga tana tana ida wito. Fago daida. Adole okini matomo ngati ko ni kolero muno. Shokange kwa mwabo igatele. Wage kuole. Fara wa kurokere ha. Atere. Ndiye buaya. Ndiye korioka. Ora onje takatianie. Kina mukana mudusu kale orora kile mamwa. Na modo aleke kuruta kuo na Bible yake. Au mira stage. Dafia ndio kuriki. Ni kitu cha kumutisha tu. Au mira stage ndio ndio matatu. Kaya wala murale hiyo. Atere. None konjika amombi. Ara de kago. Kario ena gete. Gokoria terero mama. Toko igarera na dhuria kwa. Akinya mushera mutumia. Weshai. Gwandale. Utukania na shabasi. Uno si kira mukawa etakia. Esa basi unasai. Esa ina kwa mkatenu. Ola kuria. Namo hakira mkatenu duogwa. Nare. Murehetai. Isho ni yudu. Makamenya mudu sio mudu mwana kule kufita fitika. Tajawa. Kiuta ni nae. Ainia kiu. Ainia ti. Kiulinai! Lima laika kiulinai! Tika kuitua. Tika kuinja milanga yutoi. Be yourself! Oyo waru tira iko kona lea poli itenga yake. Oshone watoko ina mila wiki. Oshone watoko tapora wiki. Ora kene kwa toko etekia. Na tomoro merewe. Outside the city. Iwe tekera korumo. Tekera kosabio. Tira mwana kiora kia haka bagili atora kende tosiako. Kwa tire mwana kiweka kwa gwani. Mare kia kwa nia na mare kia kwa mere iso ni sio sia mugeni. Kwa rogo ne gole tu tiketi kiwo. Kwa mbo kumeto kwa kaka harane. Tite na tira tiri. Tisha kwa atende na besiko. Mure hano kele kishu. Konoka. To tinya ga idui. Mana yo mai je baitu. Na ndio kama kana kusabira neiba. Neiba kukinya doyo kinya neshiku. Itu tuh sampai internasional. We are international champions.
You need to move outside the city. Outside the city. City go shoka. Ona diga di intercessor ni ke ka hamo do rawire. Eri ndo ka mi mo kuga. Ni. Ikamaru ti haya mau ka ko. Na kije si internet ni. To ko kwa kuishia neighbor. Kutia ndio tonye kwa. Kuja wa kuja ni ndani kwa. And anyone, let me tell you, take them to the Oramak Baitas. Back. Baita is a spirit of dog. What did I do in history? Ere Oramak na pere. Do you ever go ahead? A bag. Ero medu. Na Oramak modore yo e kanatoi. O the pelwa modora go back by that boy. They don't know who you are. They don't know your destiny. They don't know where you are heading to. They don't know what you are becoming. See how it's done on my backbiter. Leave them alone. Don't fight a losing battle. I come back and you care what you miss among you. I don't know how to get to the Muduli pastor. Yes, I can elder. I'm a Kikuyu elder for sure. I can elder. I'm an elder. Shock your tare. You go sell up over a new dog. Get away. Go. A new dog. Can I be it? What do you have? Very sincere. All the go shock a horror on the corner of Maku. All the old for you want to not hearing. I can't. They're okay for better you over there. No, go here. You should not answer a mosquito bite with the hammer. You should know. Para yo le ruaga. Le yo te le ruaga. Ko no ko kono. Ko bara tu taruaga. Ko message tu ta sokadia. Apo ya do me homa ta tika ko na heno. Amo ta noko ka ko ta boko. Amo ta gwara ka ko ta keiho. Amo ta huko jege na likila. Likila mo tumia wapi. Okike mo tumia to se tika ko homa nyana ka no ko muraga. Amo maria be ha kwale. Na ka hiti. Na leo atumia Mario limo asoke kama kaza ndio le tina kwa keni maida hajibu ndio tina kwa keni mabu aje tana wewe bwa wakama le koko goda kuna ngani akama koyo kama hora he kwa kola yake okali kwa ke kwa na koko goda ya kwa kola yake kama hora kwa kata kwa kwa jora wadi kono ta ndo kwa leave that person. You should not fight. Barai There go weka. Nega to hand more than the Jesus of Christ. We must clear some controversies. There is no controversy. Barai brought in haku. Hada ko haraka ko dewe. Atubia makoma neta dewe ko haragania. Hara intercessor dewe. You did dewe. A priest people dewe. When you making hatoka. Kutile ke kuju ka kirome. Tika tubia dai kope. Tika boerezo. Isako, why can't happen to Tanyoka? Poisonous. The God of Madina, you know what Matali Mao. You must get rid of that. Paul said, mind your own business. The God of Madina, you get rid of what you mean. Please be upright. Can you go away to and let go? Can you go walk? Go back to the Kanako, he can go massacre. Na mara to matomenya we tura ni we ha akwo do ya na bibi kwake wa bi homo ya kora ni ageni ageni ona ni bada bioka ho wi muto akoi kana mukaguo na kile mtekini mai kwene wa ni kagaguo na ne do ahora na ndoto ikiko kuna kwa boli we kora ya gatano ukani kaguo bishuri ya gatano kuna mundo we guo si manyomo si tikiro kile mai maomo How can you do that?
ni ba kwa na numire hiyo. My God, and this discipline. Now let discipline mo do haga. Ele wenda atagironi ndo matatu kake mi. Nyumba tekesha hiki akanyoba ya mami. Dada pick up. Kitengo ni mtu matatu nikia hojole ba. Neno ndo amara kana kitenga ni matatu yo kimeteka. Jeme hiki kimetile ka ile ile ndo kimapara. Geruta kafia ki. Sasa. Geruta da elifa. Naro hiyo. Shuma ya jeki. Na geruta kigagera boni. Na tamani. Shote. Geruta jokoma. Yali hauna ya hunyu. Kigagera. Na geruta. Na geruta kigera. Geruta kahiyo. Kigera roho. Geruta. Gariga sisi ile kera derapa. Dereta na we ume na ndio roga na sio. Kogero kogo. Jamega hali ndo baramenya. Ada toine mutumia wa moko ndio ingejira. Watu kateli sokone nayo. Bayo leto hujageria. Nayo. Naso nokine. Kana mtu aona leo. Akoi mtu amepia masaku. Tohorane. Ona diali ni kwaje kuitisha kwa kisoka kia. Bora changu kibiga. Giga discipline. Ede metana mwana. Keko ni kiko ndo no mwana kiko kio. O amabata tu kiziko. Tonda mahura hona. Kama jawe nama. Awe kiobu. Ah ukiko ni kama ndo kaja. Mondo akai. Ole ko huja dia tu baito. Dia mwele. Nada kame. Yana kukiriria. Hano kukiriria makukumenyo ni atothe. Nikomenyo matatoine. Nikomenyo bekawane. Nikomenyo tunje to seji. Okaga gucokeria seji na matatu cia kithurai. Okaruma na dadama. Na gitegia thutha. Maneno. Ele kucokeria na ibara tutangirwa. Nitumiwe amo itutule history. Ona mo itutu masoti kesi cia soti nyingi. Kudana ndayo uyu. No ndo akonoka. Mane tukiraga. Mundo kari nitucia bio inano. Ogakira. Nigetha gukireria gwaku. Komenyoni ando. Temwana ni ahorirwo agitiro mata gikiro bya meigwa na kimyo ja itora reke itomoro mena kuo tokuete koyoro nyo gwake tokuete kurumo gwake tokuete disgrace ocio atikire watonyire ngoni na thakame yake mwene ocio anita mitira yake mwene negatha we behio makumatherio ocio ndio ndani horo wake na guo muthenya wa umuthi wareke ikirania nake yekana cia kaine ici weiguithania riu na mokobi na we ndoregeaga thayo na thu iyo tutigo kwera barabara-ini iyo tutigo kwa yekana waigua dauga iyo tutigo kwa hatira no mawito kore kukoyo gaina kama ni njira ya goko bade kukwera kigo kimwe ori atwite Jehova wegitio wake gaya mweyaga handu haraya na iguru na riria gakaya tonorithio araikake mari mwakagerera heri na makama kuwa dayaya na kana gudwa kogora de ihiga ale tena makamrothi ona ndwira this way we believe in na ndio akaira toko hujia totikogera kama shoko to protect totikogera maguta ma protection totikohene kaeni mo what will do na komora mera outside the city tore kukirage duda tore mogirore itora-ine tore kihakerage itora tonyarira ndio na tokirairie twetomari torumo otira torawa bara totale torai toa kama ona totale toragura niene toete bara I thank God modonyo mutira de kiri mu yai message dabu ko jesu tuko na raja tuko itana musokera reke tondu ne tuwaga ruo damenya bare claro ina ho ikoma na ile sio da mara ngade kagira na bare sio da hete na konina kinyabara sem I don't know how to put it. Even physical confrontation, physical out of you. To the end of the time, mad with a to a dog of the Uruja. Nobody the kick to be end up with the Vitali. Name come a shack over, go we are destroying him. Let that into what I'll talk. Don't tomorrow to a Canadian aqua. You are a rule.
Ndĩreciria tigano nĩ wega wa Ngai. Tigano nĩ wega wa Ngai. We're to give up. Okay, give up to tomorrow communicate. What will be the meaning? What will be the meaning? We must destroy the works of the devil. Don't let me get this one in the queue. We will preach this gospel. We'll destroy the works of the enemy. We'll tell them the truth. How many are with me in this battle? Hallelujah. Yodo.
You have it. Amen. Oh yes. Amen. In Jesus' name. Yes. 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 Oh yes. Yes. Amen. Yes. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Yes. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen.